Kwehereria kwa ũrugi, wendia na ũnyui wa njohi cia ibango wodi-inĩ ya Mũkothima kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩkuo gũtũmĩte maabitha a wathani wa matũũra kũnyitana na gũtabania mũngũrũrio wa hamwe wa kũhĩtana na arugi acio. Kwa hiyo tumeamua kila mtu lazima atii sheria, na sheria lazima awe mkubwa ama mdogo. Nasikia wakisema wengine eti hawagusiki hapa. Hao leo ndio tumeambiwa kuja kuwagusa ndio tujue nani huyu hagusiki. Kuanzia leo hakuna pombe itatengenezwa hapa Kamathina tena. Watu wajipange. Kutoka leo watu waanze biashara ingine, sio biashara haramu ya pombe. Tunataka watu waende kwa mashamba wakatayarisha mashamba. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno maabitha aya makĩng'ethanĩra na ũmwe wao ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ wa sub-location ya Thiti arĩ njohi-inĩ ici kũrĩa moete ikinya rĩa kũmũikia ngono. Sikutuzi mtu yeyote ananionea. Tumekumbana na mmoja wa wafanyikazi wa serikali yetu kuu akiwa pia anakunywa pombe katikati yao, na akajaribu kutuzuia ndio tusiendelee na kazi yetu, lakini tumeweza kumkamata. Makimenereria mũtugo wake wa ũnyui wa njohi maugĩte ona ndacokereirie mĩhang'o-inĩ ya wĩra kuona arakoretwo auma ceceni-inĩ ya kũmũteithĩrĩria kũgarũrĩra mĩtugo no nĩ acokereire njohi ici. I'm the acting assistant chief the sub-location and the Kirundi. The two sub-locations, I'm in charge of them. Sababu ilionekana huyu hata kazi yote ile anayofanya aliambiwa asifanye kazi ya ofisi kwa sababu he is incompetent. Akaambiwa awache, lakini wacha akae. But it's unfortunate today to see that when we are going for rent, yeye ndiye ana receipt anasema wananchi wasikamatwe na pombe zikamatwe. Kwa sababu mimi nimetoka rehab hospitali na sasa siwezi kufanya kazi. Kuanzia Disemba mpaka mwezi wa 4 alikuwa amepelekwa rehab na akawa amereform kidogo, lakini kwa sasa amerudi kwa pombe tena. Na anakaa akiwaambia yeye ni mkubwa na hakuna mtu anaweza mkamata, ndio wanatengeneza pombe kwa wingi. Ũnyui wa njohi cio ũtuĩkĩte thĩna mũnene gũkũ Mũkothima, maabitha aya a wathani wa matũũra makĩhĩta gũtiganĩcia huka kaimana makiuga matikuohera nginyagia maabitha aruna ao thirikari-inĩ arĩa maranyitanĩra na arugi acio. Tunaambia askari kuna wale wanachukua pesa, na kwa sasa tumeanza kuweka mikakati ndio tuweze kujua ni akina nani hao na tuchukue hatua zifaao. Pombe yote tutamaliza, irrespective mwenye anatengeneza ni nani na mwenye anaendea hongo. Na nimewaambia nyinyi wananchi, mkiona mtu yeyote anafanya na serikali na kujia hongo, kamateni na mnipigie simu mniambie tumekamata mtu fulani amekuja hapa na amepewa pesa. Hiyo pesa amepewa kiaje taki kujua hapa, lakini tukifika mbele huyo mtu atakuwa accountable. Aikari a gũkũ makĩgathĩrĩria mĩhang'o ĩno ya kũhukia njohi ici maugĩte ikoretwo irĩ thĩna mũnene matũũra-inĩ gũkũ igĩthũkia mĩciĩ o hamwe na gũthararia gĩthomo. Ile madhara hii pombe iko nayo ya kwanza ni watoto kutoenda shule, sababu wazazi wengine hawahusiki kwa kulipa karo kwa njia inayotakikana, na mambo ya wizi pia inaendelea kwa njia nyingi sana, sababu wageni wanafurika hapa juu ya hii pombe. Tena utovu wa nidhamu katika familia kwa watoto, hata kukosa kuenda shule sababu ya pombe. Mboma nyingi zimebomoka, ndoa zimebomoka. Kwa hivyo hii pombe ya Lamu iko na madhara mingi sana. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno rita ngiri igĩrĩ na magana matano cia njohi ici ngananie nĩcio inyitĩkanĩte na ikang'aũrwo. Arugi acio arĩa amwe metharĩte makĩrwo methe wĩra ũngĩ wa kũruta. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.